Airitu ni makorwagira muno ni ndoiriro kuma form 1 form 2 form 3 form 4 ndarikia yeah ni kuruira marakuruira niki nindi nikidama ucagireje hario no ni ndaikarire thi na iritu tatandatu one by one no ndamoria the reason why yani muranyenda ri majira one reason you handsome, that is the first thing. Kiria kenda kwihumba agatatu yani mundu wa andu yani I like talking too much because I'm a talkative person. Twathia ni ukuru magathi gukukana twathia ri mutokare keki au ndakima menyire ndakire ru form 2 ndakioca keki no na samari keki wambiririe kuria wi form 2 yeah ngimenya haha ngani hagira agae kanyamu kangi akorwo gekega muhuro uyu wa riwa ndagia mathabu ndahuraga ngima 100% na mwena uria ungi na mwena ungi ndirio sawa wethi ungi thingite githomo gia kugu yani kuma mathomo-ini ndambirie horo wa iritu riu tondu riu iritu aya ni mwi day school na no murainukania nao riu ngembi gute mathomo makwa kahora ngembi kugoithia marks ciakwa tondu we riu no wa concentrate na kindu kiria kina sama muno atigana na giki kiritu natigana na giki kiritu riu ndambire kumenya ni gukorwo na kindu gitagwo wendo okay riu ngembi kuona atiri mundu uyu ri ai aca kenya bi guce cenjia tugethi o to date mwi form 3 riu tu form 3 twarike form 3 mwathi form 4 kigira form 4 no muratwarithania twarithania riu ndahe suspension ndamura ni ndahe suspension mbako njoye niki kamera nona akanegenia tamami muhiki uyu gitokari na muhiki ungi different kwa January 17 2021 last year that is oni wagiriire enda ne ukwira ne agianda no riu hindi okite ndai na marakara riu kama baya mothe ciathi cithiete kuria mami cero ciathi cithiete tonge murakaru we hari murakaru ni riu ukota te concentrate we muthuri na nurathie kirathi hau go no mami ni support to mami ni kina tufia ni support je we kana tere cukuru Tau no nginya ukihaso nigetha family yaku. No nginya haso. To bire ndakio no mami stira jiganu. No nginya haso no nyekithia gure. Tabi ko haka rangi. Ngithia cukuru ndode cukuru ngathi haso. Ngathi ugathi ukahaka rangi na nimo ugathi thuku tondu kirathi yaku kina sessions. Ngathi cukuru uguo. We handu hakinyire riu kiria ri. Riu ari akinyire kugia mwana ri. Mweri wa igini wa 10 ri. Uga ndina kirathi na ni kigeranio ndina haso me thibitari hau urona mwaki ni guoyo no ndina kizima moto ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya wa umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa Mbare ya Marigu ngakwamukira thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nigetha uthikiririe maundu maria tukuhaririirie ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ruthite na mbere ku subscribe no gushare no comment tukwiraga yo noyo njira iri ungithi na mbere ku support nayo na cio ngoro citu cigathi na mbere ku cigikena tukwiragira tabara cia gugutara gukuhigia ona ingi cia ukuonia maundu andu makorwo makigerera nigetha tukamenya hihi tukwota guthi na mbere ku tugikara atia Gagucokeria ngatho cia munyo na gakwigenia ati turakwira we ihinda riaku ria gukomba ni rikinyite muthia turakwira atiriri mbeca icio ukoragwo ukiriha landlord no ucioe no ukorwo ugiakirwo nyumba Promito Sacco marakwira atiriri riu ihinda riaku ria guikara kwene ni rithirite tondu Promito Sacco marakwira megugwakira nyumba umarihage oro kahora gwikithagia mathabu ngakwira atiriri teka mathabu atiriri kuma hinda wambirie kuriha nyumba ri korwo ndi landlord kone nyumba yaku urihaga ri ungiamirikirie tene marakwira atiriri urabatara ukorwo wina kieya wakorwo wina kieya ri uthio mere nyenda gwakirwo nyumba ya gorofa imwe gorofa igiri bedroom 4 bedroom 5 bedroom ciganona mugeka mathabu nao mweka mathabu no magakwira atiriri nyumba eno ri uriturihaga mbeca cigana oro mweri magwakira nyumba thutha wa mieri kana mieri 3 kana mieri na kana 5 kana 6 kuringana nyumba ire urenda ri ukaima gwa gukombora ukaingira gwaku riu mbeca icio urarihaga landlord ri ukamarihaga aikorwo nja ya buru ni ukwenda gwakirwo anina Promito Sacco ndirakwira atiriri ndumu wa mwanya maraka kei-ini giaku na marahuthira mbeca ciaku
mbeca ciao koguo guti kindu ngite maraka kia-ini giaku koguo nyumba ikia-ini giaku na number 2 marahuthira mbeca ciao itikira kumararia kuhitukia namba iria ciretuka thiini wa screen yaku nigetha morangie ciuria ciganona no magwakire cia rento no magwakire ciganona nigetha ugie na ugi ucio mwerekereru karibu sana thiini wa tabarira thank you gakunyita ugeni thiini wa tabarira itu na tabarira itu twina muthuri na mwanake twatungana nake haha ne gutuhe rugano rwake wi mwega hamari to magwitaga atia Majita Peter Kaimenyi Peter Kaimenyi wa Gathurima naji ande muthuri wa mwitu gwitwo wa Mbui na njarirwo kuria Nyandarua kundu gwitwo Shamata. Haya bothikire ni ugututwarithio oro kahora karibu sana thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi riu ri ngwenda Kaimenyi wau wa Gathurima no igwa maritwa bau kaharire baraingira Kaimenyi wa Gathurima wa Muriithi koguo kumenya guthurima wa Muriithi na kurithia na wa muntu isiri muntu isiri kuga atia ni toria guka ria baba wa guka family ya njira tubaritwo fadi iri kana gaku gakahiu ngigeta atia nie gakwa ndagetire Victor Kathurima so dadu anyitwo Kathurima baba itu no etwo Kathurima na ni Mugikuyu turi a Meru ithu okay ni hindi ndambia kunyita maundu riu ri wanjira waciarirwo tatwire muciaritwo kwanyu muri igana na wewe wakaigana okay nyiji tuciaritwo ni mutumia uretwo Charity Ngautani Ngautani ucio niwe mami na Harun Kathurima ucio niwe baba na turi ithu twi ciana kenda no ni last born out of ciana kenda we niwe last born no then tukihikanitie gwitu koguo gutiri bwana othe ni andu mena family riu nike nguria atiriri uthomeire primary school kuna secondary school uthomeire ku okay primary thomete cukuru ta ithatu uguo tondu nto discharge ungikaigua mundu uthomete thukuru ithatu menye kiu ni gitoi aca ni uri ndaitendete githomo no ndokire handu yani nie ngimenya ndamenye ndi nathari so ndiendete githomo mundu atarwanga nginya mabuku gwiciana irie mwana wa thinathari rita ria mbere aima thukuru kaiga amemaliza no mami itu ni ahurire na giboko biu kindura nathari ahurite githie 1 2 3 gihuragwo ikinya handu ngirutwo cukuru iyo ngicokera class 1 ngito ndari o kanini muno ngicokera wanu ringi kitu I think 207 no ndacokire handu heto kwa Mukunya ngithoma wanu nginya 3 ikihingo cukuru iyo ngithamira Horizon Hope Academy kuno ko ndathomire nginya class 5 coka ngitwarwo boarding no guthie boarding ndiendete githomo bado no ndatinde kona giboko no ndaperformaga wega actually amathomo ndaingiragia no ndiendete yani mathomo kurahurwo ni mwarimu wakora turakuruhana we wekora with the wrong side hingo ciothe no ndatwarwo boarding ndaikarire wiki imwe tari ngikara wiki imwe ngona ai maica maya hari na mamucire matiratwarana ngiuma hau ngira mami aca ni ngithii ngiura cukuru no kagwitwo maguru kuma handu heto mairo 10 ya maguru mucii ngithii ngira mami aca to mami tuko tu cruise ngimura aca ni ndire cukuru akindwara cukuru ngieta warukira nathoma hau mwa head teacher wakwa ni okiria kinyingata nikijuria tuguthi kuri akira school ngeta Gari Primary School kuno kudathomire ngirikia icio akire thukuru makiria 10 no ndathi ku Gari ri ndakorire okay my uncle niwe wari head teacher etagwo David Gaku sine wari my head teacher na ni ahote guikarira nginya ukirikia sine wajikaririe the wabici kinjira guthiaga uno no nari muhunjia okay riu ri uguthi secondary ku ndarikia hau primary riu hau niho ndendeire kicukuru primary class 6 ngithoma wega riu ngiambi giperform ngioka namba igire muthenya na ikigano kia mbere riu ngiendera githomo hau ngirikia nginya 8 ngithie secondary kaeho secondary school yari day kana boarding school yari day school ngiti ku ngithoma form 1 form 2 no ndo ndaina to discharge njesi utondu tu ni manyendaga muno ruga kora mwalimu turakuruhana na deputy teacher ore wari cukuru ngayo suspension every time ne ile tuko kwenda
nĩ tondũ wa airĩtu nĩo ndaheo suspension. Kairĩtu mekaga atĩa? Eno akora airĩtu mandigicĩirie ũguo the handsome boy woka cukuru na rĩu nĩ form 4 form 3 kinya handũ yani na rĩu rĩ tondũ marakũrigicĩrio nĩ day school? Yeah, it's a day school. Rĩu nĩyo ndathire ngĩkinya form 2 ingatagwo cukuru. Rĩu ũraingatwo nĩ tondũ nĩ airĩtu nĩ marakwenda? Na we nĩ wamendaga? Rĩu niĩ hakiri ciakwa citiarĩ kũu niĩ tondũ niĩ ndĩrabokaga na mathomo. No ndathire airĩtu nĩ makũrũagĩra mũno. Nĩ ndũĩrĩirwo kuma form 1 form 2 form 3 form 4 ndarĩkia. Nĩ kũrũĩra marakũrũĩra nĩkĩ? Niĩ nĩkĩ ndamagucagĩrĩria harĩo no niĩ ndaikarire thĩ na airĩtu ta atandatũ one by one. No ndamoria the reason why yani mũranyenda rĩ manjĩra one reason. You're handsome, that is the first thing. Kĩrĩa kenda wĩ kwĩhumba. Gatatũ yani ndĩ mũndũ wa andũ yani I like talking too much because I'm a talkative person. Haya, we ahikia aya rĩ tondũ nĩ twambia gũkũria ciũria rĩu ahikia aya rĩ marakwenda rĩ he ũndũ ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kanyu nao? Amwe nĩ twathia nĩ ũkũrũmaga thigũkũ kana? Twathia rĩmwe tũkare keki. Rĩu nĩ ndakĩmamenyire ndakinya rĩu form 2 ndakĩoca keki ĩno ĩna cama rĩ. Keki wambĩrĩirie kũrĩa wĩ form 2? Ngĩmenya haha anga nĩ hagĩra anga kanyamũ kangĩakorwo gekega mũhuro ũyũ wa riũa. Rĩu ndagĩa mathabu ndahũraga ng'ima 100%. Na mwena ũrĩa ũngĩ? Na mwena ũngĩ ndirĩ sawa. Wethiĩ ũguo ngĩthiĩ ngĩte gĩthomo gĩakwa ũguo. Yani kuma mathomo-inĩ ndambĩrĩirie ũhoro wa airĩtu rĩu. Tondũ rĩu airĩtu aya nĩ mwĩ day school na no mũrainũkania nao? Rĩu ngĩambia gũte mathomo makwa kahora ngĩambia kũgũithia marks ciakwa. Tondũ we rĩu nĩ wa concentrate na kĩndũ kĩrĩa kĩna cama mũno watigana na gĩkĩ kĩritũ. Natigana na gĩkĩ kĩritũ rĩu. No ndakinyire handũ ngĩthiĩ form 3. Hau nĩho ndacemanirie na mũtumia ũrĩa hikĩtie thaa ici rĩu. Rĩu wĩ form 3? Rĩu ndĩ form 3 na hĩndĩ form 3. Okay, na rĩu rĩ mũtumia wakwa rĩ amang'aya makũrũagĩra? Aca, ona tũtiaine nake arĩ wa cukuru ĩngĩ different na itũ no arĩ form 3. No cukuru yao ndarũagĩrwo bado ĩrĩa arĩ. Akinya handũ aigua nũ ũcio wĩtagwo Kaimenyi. Akĩigua ngumo? Aigua ngumo. Aigua gorera mariba kũmariba? No rĩu nĩ okire mtawa gwitũ. Nĩho twacemanirie rĩa mbere mena mũitũrĩre twarĩ nake Ndũgũ. Rĩu hĩndĩ ũhoro wambĩrĩria. Rĩu rĩ moka na mũirĩtu mwarĩ Ndũgũ? Twarĩ Ndũgũ nake. Mũirĩtu ũyũ mwarĩ Ndũgũ nake rĩ moka na mũirĩtu? No mũirĩtu ũcio rĩ amũthikĩrĩria endaga maũndũ ma mbia nini. No mũrĩ o thukuru? No tũrĩ o cukuru form 3 that is. Okay. Ũyũ mwarĩ Ndũgũ ngũrie rĩ tondũ niĩ nĩngĩkinyagĩra andũ ũhoro rĩ ũyũ nĩ mwĩkĩte ũndũ nake ũyũ moka na mũirĩtu ũyũ? Aca, rĩu nake anyendaga tondũ rĩu ex yakwa ndwagĩkoretwo twatigana within a week. Ũyũ mokire nake? Ũyũ mokire nake. No nĩ mwanũranĩte? Ũyũ nĩ hĩndĩ twamenyana. Ũyũ ũngĩ ndĩigua ũyũ ũngĩ megũkaga nake? Nĩ ndakorwo nĩ wiki ya mbere. Okay. No rĩu aranyenda tondũ ndarĩ na ex ũngĩ wakwa bado arĩ ho o mũthaka take. Okay. Rĩu makinya handũ ex wakwa yoka akĩnjĩra rĩu mbia me cukuru yao rĩ no kĩrĩa ngĩhũrũka no ngĩrwo nũ ũcio ũrarũrwo nĩ airĩtu athaka ũũ. Andũ nĩmendagia kũmenya mũno. Tondũ ndathiĩ kairĩtu kaigua nĩ rĩtwa Kaimenyi kaingĩra box hau. Kaigua nĩ Kaimenyi? Gakore kaingĩrire hau. Kaingĩrire box? No twacemania na mũirĩtu ũyũ etagwo atĩa? Mũtumia wakwa rĩu etagwo Mercy Wambui. No twacemania nake rĩu mweri wa Mũgwanja tarĩki 9 2017. Owe nginya date? Mwatũnganire kũ? Tũnganire taũni ya gwitũ. Hau nĩho ndathire ngĩmwĩra akĩhe namba yake rĩu ũrĩa mũndũ ambagia kairĩtu kũhana atĩa wĩtagwo atĩa akĩnjĩra ngĩkĩmũhoya namba ya thimũ akĩhe. Rĩu tondũ ndarĩ na date ĩngĩ ngĩmwĩra we nĩtũkwaria. Kenya thiĩ handũ ndĩrenda gũthiĩ? Ndĩrenda gũthiĩ date na mũirĩtu ũrĩkũ ndiamũithaga niĩ by the way. Na ngiuma ngĩgĩthiĩ. No rĩu rĩrĩa athire akĩciũrania kũrĩa rĩ no tũgĩcataga nake o kahora tũkĩingĩrana. Date ĩno mwathi no ũyũ rĩ mwathi na mũhiki ũmwe ũkĩte nake kana ũngĩ? Mwarĩ nake hau?
Rĩu tũgĩthiĩ no cio rĩu ngĩmũtiga nĩ ahe kĩhe namba ndũkĩaria hwaĩ-inĩ tũrarĩkania no hwaĩ-inĩ date mwathiĩ kũ twathiĩ gũceracera uti ũguo no rĩu na Ngai aringa kĩama mũringĩrĩra kũu no rĩu nĩ handũ tukĩambia kwaria na ũyũ okay no ũrĩa nĩ mwarĩkani nake mwathiĩ date rĩu ningĩ nĩ mwena na ũyũ rĩu twana nake rĩu hwaĩ-inĩ na thimũ rĩu tukĩambia kwaragia na thimũ kahora wiki ĩkinya ngĩmoka tũcemanie harĩa twathiĩ gũcemanĩria rĩ ngĩkĩona yani twathiĩ gũcemania ex yakwa arĩ mbere agĩtũtaima harĩa gakona-inĩ ngĩonera abuya atĩrĩ twambate na gaciraka biũ tũkĩambata ngĩona nĩ gũkura akĩmũtũharũkia ũguo tũgĩtũthiĩte tũgĩkora mũciĩ gwitũ mbura ĩkĩambia kura tũthiĩ gũtonya nyũmba rĩu ũkũmũtonyia kwa mamu wanyu kana ũkũmũtonyia okorwo ũguo haha ũguo ndamũtwara thingiri-inĩ yakwa rĩu nyũmba gwakwa gakiumbu gaku ga gĩcagi no mami anjakĩrĩte hau hakuhĩ na gwakwa haya acha katambe agĩmũtwara hau ũguo rĩ kĩmwĩra rĩu rĩ ndĩrenda ũtuĩke girlfriend yakwa no ni yakwa by the way I didn't know how to love ndiĩ love nĩ ndũ na andũ aya mwĩkaga atĩa nao aya marakwenda rĩu niĩ mũirĩtu ũke twarĩkia tũraria tũkarĩkania mũrĩkanie kĩrĩa mũrarĩkania thiĩ kũrĩa arathiĩ nĩ ngathi wetha ũngĩ rĩu ndiĩ twaendelea tondũ ndiĩ what love means ndwamenyete wendo nĩkĩ rĩu tokire angĩmwa wamboi tigĩkĩona nona kĩnjĩra mwanake rĩrĩa ũrĩgĩ hakiri rĩ niĩ yakwa nĩ ngwendete ũguo rĩ no rĩrĩa ũgacenjia rĩ nĩ ũgĩte gatuĩke maũndũ marĩkũ rĩu nĩ watũngana na mũndũ ũngĩ different na arĩa ũkoretwo ũgĩtũngana nao totally different within 1 week akĩnjĩra na rĩu rĩ niĩ ndĩrenda kuona mamua kĩu nĩkĩo kĩarĩ kiugo kĩa mbere kũndamũkĩra rĩ hĩndĩ ĩyo we form kĩ twĩ form 3 hĩndĩ ĩyo ngĩmwatĩra ũguo athĩ kĩnjĩra hai irathiĩ kũmwetha mũtu nĩ akumagara kiubu athikũ kwa mami rĩu ndũramũgiria ndĩramũgiria no rĩu nĩ kichwa ngumu ndĩona rĩu nĩ different rĩu ngĩona aca reke ndeng'ere kwa mami rĩmwe wambe mwĩre ũyũ atarakinya rĩu nĩ ngĩthiĩ ngĩgĩta mami no nĩ kũraura rĩu imana mami ũka haha nja he mũgeni roka nake mami nake nĩwe tũkĩrĩ close nake kĩona kairĩtu nĩ gathaka agĩkoria wĩtagwo atĩa wĩ waku akĩnjĩra mbere ya kairĩtu gaka mũtũ ndamenya kũrĩa umĩte ningĩkona mũirĩtu ũngĩ mũciĩ ũyũ wakwa twahĩtania ũyũ nĩ mũtumia waku wĩ form 3 twĩ form 3 alright tusonge basi ĩyo nĩ wiki ya mbere rĩu mwarĩkia nĩ mũgũcoka kiumbu na mũtumia rĩu nĩ kũmumagaria mũtiacokire aca akĩrugĩrwo cai tũkĩnyua tũkiumagara wiki ĩno ĩngĩ akĩnjĩra tondũ ndamenyekana kwanyu rĩ no nginya ũmenyekane gwitũ the second week mwĩ form 3 tuko form 3 na agĩthiĩ nginya akĩra baba wao nĩ mũrata ndina mũrata ũroka Saturday mũrata ũrĩkũ rĩu sister yake nake nĩ mwaria tani si ũcio mũnini wao akĩra baba ũndũ akĩmwĩra nduge nĩ mũthuri waku ũroka watira ũkĩmaka kĩ baba nĩ akiuga nĩ sawa tikĩna na thĩna ngĩthiĩ ngĩkĩmenyekana kwao second week so yani our love was so kugo ona mũtikaria atĩ gũkũtikana kĩ inyuĩ maũndũ mambĩrĩirie kũhiũkanio ũguo rĩu tũgĩthiĩ ũguo niĩ na niĩ haha nĩ ũgũtiga arĩa angĩ rĩu ũrũmĩrĩre ũyũ ndĩrona o niĩ ndĩrona o no baranjĩra uma kĩwango-inĩ kĩu thikĩrathi gĩkĩ ndenda ũcenjie atĩra nyinĩire kĩũndũ kĩu na nĩ ngĩthiĩ ngamenyete haina kana kũrĩ kĩwendo angirĩra ngaigua ndĩngirite somehow yani ngaigua ngoro yakwa nĩ ĩratura kaũndũ hai no ndambire kũmenya nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo wendo rĩu ngĩambia kuona atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ aca kenjambia gũcenjia tũgĩthiĩ o tũndĩtĩte mwĩ form 3 rĩu twĩ form 3 twarĩkia form 3 nĩ mwathi form 4 kĩingĩra form 4 no mũratwarithania tũratwarithania rĩu ndaheo suspension ndamwĩra nĩ ndaheo suspension mbakũnjũĩ nĩkĩ ngamwĩra nona akanegenia ta mami mũhiki ũyũ nĩ tũkarĩ na mũhiki ũngĩ different
Kande heigora kaja moti gwekaga. We no na we no mwambie kumwitigira kaundu keho we. No da kona he is so different from other girls. Totally different. Right. Gemura ni sawa. Yani akiumira na kuguo. Ru sister yake akiona yani andu akoma kiona ati mundu ni ndramuremia muno. So sister yake namugeria akimwehe na guku athomere guku. Akimweheria kuria gicito no amuremagia muno. Mau anturaremania. Akirehwo high point niguo aikaraga. Nawe ugitigwo gicagi. Ngitigwo gicagi. Nindoragia cukuru goka Nairobi. Kumurora. Ya handu nginya arimu ni mamenyete we have an open relationship. Nginya head teacher principal neugaga. Kemenya has been found in River Road. Nairobi. Ona. Yakiwa ni sawa sawa. Ndi na thina ni. Gathie gacoka. Emwe gathie atunyo thimu. Ugire matoi mugodo na mami ugu tukire mugo mahecire mako makora. Watuikite crazy uguo? Yeah. I was that crazy. Makora. Mami akajulie niki. Mwira aca. Ni na ndi to cross to go to cross ginyo muthe na mami toko to kindu kimu. Ni ndi muhithaga. Kamura ni no. Kamura ni masi. Ni masi. Ndia mwiciria muno. Kajira ca tie wiciria muno. Aciro ngacini mwekanireire ni mukahikania ri ucio no mutumia waku. Kakigia morali. Twathi ugo tukona tuthimu tukaria. Tukirikia form 4. Yana kia okire uko ni acokerire cukuru. Nigikirikia. Yoka Nairobi kuhacuri. Ndoka rungi haco. Mami akijira njoke muci ukure ndandikitwo ri. Ndai na load challenges uguo. Mami akijira sauma kuwe ukaimu kamuci. Ndi no mona na masi waku. Nyina tona na ndi gukuru uguo. Ninginuka ri o gicagi ringi. Ndi gikaranga hau ngihura ngibikura boda. O ngirimaga. Ru boda na ndaigiria heho. Toni ngiri ndari mundu wa mahenya. Ngirwara muno. Hau ni hagiukire muthuri ungi twaka nyumba gwake hau ehiga. Akorwo muhunja guku thika. Akiwa ni ndi mundu talkative actually. Tukiambia kwaragia uguo kijira no hari ndrona weri. No uthie cuku, no uthie college. Haya ngimwira no nyende. Tondu no talkative muno no thomera tourism. Abite kaje ugira wira utoriku. Ingiona ngari cia tourism cia gutwaraga ndereba no nge. Kijira gwika uguo gwethera cukuru uthie uthomere tourism. Kana wako ne ndereba wako na experience ya tourism. Ngithi ngira mami idea iyo. Mami akijira hako ni uguthie ri ni gukurihira cukuru. Amuthoci ni nyokire gukuthika akindihira nyumba wania. Ngigitonya cukuru. Na mase waku hindi we na gukuthika. Na gukuri. Haya, Riu ni ndoka ri. Riu kure ne ndoka ni atunyo thimu muno tondu wako. Agatunyo thimu ngaikara na yani mugaika mutaritie we kahinda. Twitaritie. Tungikira tutaritie thiku ithatu ndaigua ai bado. Hau na ndaikarire ngikona challenge. Yani ngia code na depression ni andi ngia kirathi ndira concentrate. Na ni first year college ri. Ngigithoma na gathina. No meciria makwa me kuraihu. Me macini. Ngina ni hako ndreciria atiri ni urangire kana na mundu ungi. Aho ndathire ngicama na kairi tukangi. Kairi tukangenirie. Na characters cia kodi exactly ta cia masi. Exactly kila kitu. Agakegucia na koru ngitwete crazy mwena uyu ngiva. Riu gitigana mwena uria. Gitigana mwena uria ngiambagi thambira mwena uyu. Tukidate college mukwanyurana. Kana kiriu. Atebete gukinya hau uguo. Ndoigwo ndakazio bado. Ndero acha till marriage ore nderirwo twi form 3 ni. Oh, so the character ndakwa character ndacama na mundu ungi uhana take kila kitu. Toy mutumia tomenya nake twadetire for 1 year 6 months. Mutari mwahutania. Tutahutania kimwiri. No we to agibanga mwena uri ungi. No ndagiana kuri. No ngikinya handu ngiona ndina wana. Ngiuma kirathi kiu. Nyona ndithieti ndangirwo atiri njenjie. Ndero njenjie niki mundu ni anyende
nĩ anyendete nĩ kitangicenji ndũ gucenji ũguo ndakire college ngĩcemana na mũirĩtu ũcio tũkĩikaranga ũguo tũkĩmenyananga no mahanine characters no kinya handũ ngĩmwĩra ai nake kĩngũrĩra thimũ yake kĩambia kwaria nake aingĩnagia tũrĩ o hamwe ũmũndĩti inyuothe hamwe nĩ erĩ rĩu na niĩ ndakĩrĩ mũndũ talking ngĩrwo niĩ ndĩ na ũyũ no ngĩmũmenya ndĩ na ũyũ so mũmenye mũrĩ erĩ makĩnjĩra nĩ sawa nĩmegwĩtĩkĩra we erĩ no matiũĩ nĩ nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ monana no nĩ araigua ndĩ na ũyũ no ngĩ naigua ndĩ na ũyũ ya agĩkinya handũ korona ĩgĩkinya tũkĩamba tũkĩinũka tũinũka rĩ nao a tene rĩ no marajetha nginya gũkũ Facebook makĩpostaga woneka mwanake ũcio oneka erwo nĩ tũramwetha mwake ni post ya makĩreha na igũrũ mũno kĩhũrĩra thimũ kĩnegenia kĩnjĩra wenda kũnjĩra sorry no ũkire kwa mami ũnjĩrĩre sorry tu rĩu tũrahikanio no tũrĩ ndĩti-inĩ niĩ ngĩthiĩ ngĩkĩra mami thĩna wakwa nĩ kĩnjĩra gũkwĩka ũguo kũhe tigiti ũgĩthiĩ ũthikũ kwa mũtumia rĩu ũkoige sorry ngauge sorry ngai gũkũ kũnyitanire nĩ gĩkiumagia famĩlĩ yakwa ĩthiĩ kwa mũtumia ũkiuga atĩa gĩthiĩ ngĩkĩmũherera mũirĩtu ekwanjitha hĩndĩ we kuo we mũciĩ mamwa mũirĩtu ekuo kana wakora mamu wao othe me kũu waigire atĩa wathiĩ kũu ũniĩ ndaikora itũ yarĩ open relationship kuma form 3 nĩ rĩrĩa wathire kũu rĩ nĩ tũtue rĩu atĩ wathiĩ kũu wathiĩ ũkiuga nĩ ndoka ũniĩ kũu wathiĩ kũhera waigire ndoka ndathire ngĩkĩmĩra ndagĩũka ũguo ndĩ na nĩ gĩtagwo nona no nĩ mamu nĩ akĩnjũĩ kũnjigua no ndakĩrĩ anyona na nĩ hĩtĩirie mũirĩtu ũyũ nĩ kĩmũhĩtĩirie na njeno tonake ndahithaga nyina kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na nĩ hakwĩrutũrũra nĩ njũĩ kwĩrutũrũra na ngakiuga nĩ so kiuga nĩ sorry ikiuga nĩ sorry mamu agĩkenio nĩ ũhoro ũrĩkũ nĩ ũhoro ũcio naikarire kũu like 1 week we ũgĩikara kuo gũkũ nĩ kũnyitanire ũgĩikara kũu ikara kwa mũtumia like 1 week ũreka atĩa kuo yani nĩ ũkũhe handũ ha gũkoma ndaheirwo batikĩ na thigĩa cia brother cia henda hakuhĩ mũgũikara kwĩna bacĩ waku nĩ mũkũhutania handũ wega biũ tũkĩra ũguo tũikaranga ũguo ngĩcoka gwitũ ndacoka nake agĩthiĩ ngĩkĩmwona nake oke gwitũ na githire nake agĩũka gwitũ ikara wiki ĩmwe egũikara gwaku nyũmba rĩu gwakwa ndĩ na kiumbu gwakwa mũciĩ rĩu no tũrakĩria okorwo no hĩndĩ ĩyo we wĩ thukuru no ũrathoma ndĩ college that is first year tũtikĩinũka hĩndĩ ya corona rĩu waiga hĩndĩ ya corona waiga mũnjihandĩrĩire ũtũũro tũgĩcoka rĩu cukuru ndacoka nake agĩgĩcoka gwa sister yake rĩu nĩ okaga o Sunday agacoka Sunday nĩ aroka kũgĩra kĩ aroka kũnjerera na oka kĩruma kanyamũ rĩu twĩ harakati-inĩ icio kwa January 17 2021 last year that is nĩ hangĩrĩire nda nĩ ũkwĩra nĩ agĩa nda no rĩu hĩndĩ yokĩte ndarĩ na marakara rĩu kama baya mothe ciathi cithiĩte kũrĩa maimicero ciathi cithiĩte tongĩ mũrakaru we warĩ mũrakaru nĩ rĩu agĩthiĩ tũikara waraikwa akĩnjĩ ngĩmũcandĩ gĩthiĩ ũke candĩ ndokire ũka candĩ ndokire aikara wiki ta ithatũ rĩ akĩnjĩ hũrĩra thimũ ndarĩ na harũgongo twandĩtwo nĩ bĩcitĩ ĩngĩ tũthi nayo ũguo kĩũrĩa thimũ akĩnjĩra rehe kĩndũ ndĩrenda gũkuĩra no niĩ thamiri ciakwa nĩ ta cikorwo ciĩ muone cianjĩra haha rĩ ti hega no ngaihũrire ũndĩ hasijakuja ngĩmũreke nginya nyũmba ngũhũrĩre nyamba ngĩmũhũrĩra ngĩmũnjĩra ũrauga atĩ ngĩra nĩ ũmenye ndĩ ndona period ciakwa
kumenya ndina nda yaku tumuhoro ucio ranjira ithuke unjire maitho kwa maitho njitekie ciathi mucihinyaga ni sawa Sadi agĩũka ikĩmwĩra agĩkĩnjĩra ũhoro ũcio wothe imatirĩ kĩna thĩna mwana nĩ wakwa ndetĩke tũkumana harĩa tũrutanĩte nĩ njũ ndũngĩhenia na mũkĩhoranĩria ngoro hĩndĩ ĩyo o mũthenya oro ũcio okay nĩ akenire nĩ ũhoro ũcio mũno gwĩka ũguo Kenya mbenjagia na mathi mami agĩkĩinũka niĩ ngĩhũrĩra mami no ndĩ cukuru rĩu ndathoma no rĩu hakiri ciakwa nĩ cia evaporate rĩu citirĩ kĩrathi nginya mwarimũ hakinyire handũ makĩnjĩta arimũ tatatũ makĩnjĩra nĩkĩ kĩũru to ũrĩa ũcokagia ciũria tu ndũracokia ũrĩa waragia kĩrathi ndũraria your mind is so far away memba ũtike nĩ ngĩthiĩ ngĩhũrĩra mami thimũ ngĩmwĩra mami niĩ ndĩrahota gũthoma nĩkĩ kĩũru Wambui aranjĩra ena nda yakwa mami ambire akiuga ngemi yani handũ akwĩre nĩ weka ũru agĩkwĩra agĩkena augire ngemi kĩmenya mwana wakwa nĩuma maramari-inĩ kĩmenya gĩtoi-inĩ kĩahorera njĩra gwĩka ũguo reke na thoguo tũmenye nĩ atĩa makĩanjia na baba tũtwakĩna gũkũ na kwĩna lockdown baba agĩthiĩ kwa mũtumia ũkigua mbũri yanyu rĩ mũtikamethe gwakwa ndekiuga caĩ ũtithiaga ũguo kĩũgĩkũyũ nĩ moke nĩ nyumuthi mũke akiuga nĩ sawa mũgĩgĩthiĩ kũrĩa na lockdown twethire tũpanya ruti mũgĩthiĩ tũgĩkĩinũka ithuothe hĩndĩ nĩ mwahikanirie rĩu hĩndĩ ego sister yake na niĩ ndĩrĩ gwakwa niĩ gũkũ ngomboreirwo nĩ aciari agĩkĩinũka na niĩ ngĩkĩinũka ndainũkire rĩ tũgĩbanga mĩrigo na baba na athuri mami na atumia ngĩthiĩ kũgũrana rĩu kĩũgĩkũyũ rĩu nĩ ndagũranire kĩgĩkũyũ kĩjeci niĩ ngĩgĩthiĩ hĩndĩ rĩu ndauma cukuru rĩu ndĩrĩ o kĩrathi no ndauma kĩrathi ndamba gũthiĩ kũgũrana good ũrĩ o kĩrathi rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ tũgĩthiĩ na atumia na athuri kũu makĩanjia kĩrĩa maririe tũgĩtue kĩrĩa twetirie mami akĩruta mena baba to ni ndakĩrĩ o mũrutwo mathi nĩ ũrakũrũgamĩra mena mũthee nĩ maranũgamĩra kila kĩndũ makĩruta kĩrĩa kĩrutagwo gĩkĩneo ngĩro mbũri yakwa mbũri yaku rĩ ũgũka nayo ngĩoherwo mĩrigo ngĩũka na mbũri yakwa Thĩka rĩu o Thĩka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ atuĩka mũtumia waku nĩ atuĩka mũtumia wa mbũri rĩu mũtumia nĩ mũtumia wa mbũri hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũthiĩ na mbere na gĩthomo gũthoma biũ ndietĩraga kĩrathi actually ũko tate ũconcentrate wĩ mũthuri na nĩ ũrathiĩ kĩrathi hau ũguo no mami nĩ arani support to mami nĩ kĩna tũbia nĩ support njĩrĩ we ndũkanatere cukuru so nĩ ngĩthiĩ rathi ya cukuru ngoka ngathi kwa best yako kuona movie to niĩ ndendete movie mũno rĩu cukuru movie hwainĩ ngacoka gwakwa rĩu nĩ wahikani rĩu ũrĩ ũkawa wĩinũkĩte mũciĩ rĩu rĩu ndathi cukuru ngoka gwakwa ũguo ekinya rĩu handũ brother-inĩ rĩu yakwa kũrĩa ikaraga rĩ rĩu ngĩambia kũruta wĩra twa rangi ndona rĩu no nginya ũkĩhacũ nĩgetha family yaku no nginya hacũ to mbia iria ndakĩona mami citiranjigana no rĩu hacũ no nyekithia ngure ndambia kũhaka rangi ndarĩhagwo magana 600 per day actually that time to nĩ kũrutwo ndĩrarutwo tũgĩcemania na mũthuri wetagwo wa broti itũ akĩhe wĩra wa kũhaka broti gũcoka rangi hau nĩho ndamenyire kũnyitĩra mburaci ngĩthiĩ Thĩka ngĩhaka wabici rangi na mũndũ ũcio ndakorwo wandehire cukuru ngĩmenya rĩu my brother-inĩ rũu rĩ nĩ wanjĩtĩire cukuru ĩngĩ akoragwo Embasava ngĩnjĩra hena mũthuri haha ndĩrenda kũruta rangi biũ cibona mũthuri wetagwo Ndegwa ũcio nĩwe my teacher of rangi agĩkũruta rangi hĩndĩ ĩyo mũtumia waku arĩ o nyũmba ngĩambia kũpaintaga nyũmba ngakona mbia ciakwa ngoka tũkarĩra mũtumia wakwa haha ngĩthiĩ cukuru ngathiĩ hacũ ũgathiĩ ũkahaka rangi na rĩmwe ũgathiĩ thukuru tondũ kĩrathi gĩaku kĩna sessions ngagĩthiĩ cukuru ũguo rĩu handũ hakinyire rĩu kĩrĩa rĩ
Rĩu arĩa akinyire kũgĩa mwana rĩ mweri wa igini wa 10 rĩ hau ndĩna kĩrathi na nĩ kĩgeranio ndĩna hassle me thibitarĩ hau ũrona mwaki nĩ guoyo no ndũna kĩzima moto no Ngai nĩ njuaga nĩ Ngai tondũ nĩ ndĩ mũhoi Ngai mũno tondũ ndakoragwo na hassle niamke saa 9 nduge cũrũ nduge irio na ndĩcibage. We mũtumia waku agĩa mwana rĩ mũkoretwo mũikarĩte nake ihinda rĩu rĩothe na ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũgĩa mwana nĩ kũmũtwara thibitarĩ kũtha ndakomboria taxi mũkĩmũtwara wamũtwara rĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kĩrathi no ũrathoma na no ũrathiĩ wĩra wahotaga atĩa gũthiĩ wĩra nĩkĩ twambe tũrĩkia gwathire atĩa rĩu athiĩ thibitarĩ ũgathiĩ ũkamũrora na ũgathiĩ kĩrathi na ũkahota kũhacũ rĩu thibitarĩ hĩndĩ ĩyo tondũ nĩkomakomete tondũ agĩire mwana ndĩrĩ wĩra ngĩmũtwara thibitarĩ yakĩrwo nĩ ndirĩ wĩra no thimũtwaragia nayo akĩrwo ũrũre nginya ũrĩgĩa mwana tekĩrwo ũrũre nĩgetha ahingũke rĩu niĩ ndĩrĩ o wĩra no twaragia na thimũ ndaumĩra wĩra ngĩthiĩ thibitarĩ level 5 uko Thika ngĩmwo nĩkĩĩ ũtarĩ ũragĩa mwana kĩnjĩra aca ndĩrahingũ niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra aca kethi ngore ndagĩtarĩ ngĩra ndagĩtarĩ rĩu nĩ thaa 4 rĩu cia ũtukũ ngĩra ndagĩtarĩ niĩ hakwa ndĩnyihĩtie rĩ mũthece icindano muga matheca naĩ ahingũke o rĩmwe njiganĩre ngĩtigara ingĩrwo kĩtanda-inĩ na gĩkĩro cindano ĩyo niĩ ngĩinũka nĩ ndainũka ngĩkĩambia kũhũra nguo iria ciakĩrĩ na gĩko kũu ngĩruaga thaa 7 na ndagĩka 20 na ndagĩka 50 something gĩthiĩ gũthiĩ thaa 8 mũtumia nĩ ahũrire thimũ kĩnje ndagĩa kana na nĩ kahĩĩ nĩ ndambia kũrũgarũga ngĩkena mũno wendaga kahĩĩ nĩ warĩ na rĩtwa rĩako kuma tũkĩndĩtaga tũrĩ form 4 twagia twana tũgakambe twageta Victor kahĩĩ no ndamũria getwo Victor Kathũrima Kaimenyi Victor Kathũrima Kaimenyi no ngĩkĩra baba nĩ wagĩciarwo bagĩkena mũno amĩtaguo ũguo mũthenya ũngĩ ngĩthiĩ ngiuma wĩra ngĩmagĩra thibitarĩ ngĩũka nao mũciĩ nũ ũkũmahiũhĩirie ndũkũmatwara gĩcagi mahiũhĩirio nĩ mathĩ niĩ ndĩramahiũhĩria rĩu we nĩwe wahũraga nguo nĩwe ũraruga na nĩwe ũreka maũndũ marĩa mangĩ mothe na ngathiĩ cukuru na no ũrathiĩ na mbere na ũtũũro waku na no ndathiĩ na ndona kahacũ ngagĩthiĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ hau ũrahota kũmanage atĩa wĩ kĩrathi na nĩ ũrathiĩ side hustle na nĩ ũrathoma at the same time tondũ na rĩu thaa ici ũrĩ mũrutwo ndekaga he mathabu ndekaga ngona atĩrĩrĩ Monday nginya Friday nĩtwakorwo na irathi no kũire ndarĩkĩtie imwe so ndamenya haha ũrĩa ũrahe wĩra nĩ tũkwanjia nake ngamwĩra gũthiĩ mũthenya ũyũ na ũyũ ndikũhota tondũ ndĩna kĩrathi akĩnja gũtirĩ na thĩ cironga cinĩrona ũboco waku rĩ nĩ sawa tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩhagĩrwo nyũmba nĩ mami that is last year mweri-inĩ wa 10 ũcio rĩu mũtumia okire agĩtwo thibitarĩ rĩu mũtoka na mwana rĩ ndarĩ na iria so mwana wakwa aikarire thikũ 3 atarĩ na atayani atakuonga ndiramũringĩria glucose niĩ mwenyewe ngamũheaga kiro ngĩona acha we mwana akĩambia kũhĩnja nĩ ndamũcokirie thibitarĩ within the 4th day emergency ndarĩ mũnyitĩte ũguo no ũrĩa ndokire rĩu ndagĩtarĩ matũngire mwana wakwa makĩnjĩra aca mũrehe irekĩrwo macindano na andũ magĩtigwo kũu magĩkoma ngĩrĩ bainũka rĩu nĩ ndathiaga kũmarora thaa 7 thaa 7 nĩ sister yake athiaga kũmarora tondũ ndĩ wĩra hwainĩ ngathi ndaumĩra wĩra kwa mũthenya ũngĩ ngathi ngamatwarĩria ngathi kĩrathi ngauma kĩrathi okorwo thaa 7 ngathi ngamarora na hwainĩ ngathi ngamarora hakinya rĩu handũ ngĩkorwo ndĩ na wĩra rĩu fixed haha wiki ĩno yothe ndĩ wĩra ndagũthiĩ wĩra ũngĩona haha no nyambire gũtĩra kĩrathi konke wĩra ũrĩkũ ũyũ no tũrĩ hau bado ndĩ na kĩgeranio no hau gwagĩthũkĩra rĩu ngĩrwo kwĩna kĩgeranio niĩ ngĩamba ngĩtukanĩrwo ndĩrenda mbia mũtumie thibitarĩ na haha hena kĩgeranio ndeithia Ngai nĩ ndathire ngĩamba ngĩthiĩ thibitarĩ
ngĩcugurikia ithuĩ gakĩgeranio ndiaririkana ona ki nĩ kĩa mathabu na harĩa ndaigua ndingĩũria mũndũ kĩũria mwarimũ haha mbere yakwa ndorete atĩ ngĩrigwo ngwĩka atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũcerere kĩarĩ nĩ kũmathenda mathenda ũrĩa kũrathi no ndaingĩra maitho ngĩra Ngai ndirikania kĩndũ kĩmwe tu meciria mokire automatically ndarũkire mathabu kuma ka mbere nginya ka mũico within 10 minutes ndarĩkĩtie na ngainũka Ngai agĩkũririkania na kĩrĩ kĩu nĩ ndahĩtũkire by the way I was the first one mini niongoza hiyo time na hĩndĩ ĩyo we wĩna mahaco maku na nĩ ũreka maũndũ marĩa mangĩ mothe na ikĩgera nĩ ngĩthiĩ haco rĩu mahaco ngĩthiĩ thibitarĩ wiki ĩgĩkinya ya kũmũruta rĩu thibitarĩ ngira baba ngĩmũhũra kĩroko ngiuma ngĩthiĩ wĩra ngĩmũra ndaruta wa mbũyũ thibitarĩ ũmũthĩ koguo ikoe na kanyamũ no njike no njikĩrie kijana sawa sawa niĩ ngĩkiuma ngĩgĩthiĩ haco yakwa ngiumĩra wĩra ngĩthiĩ ngĩhoya rĩu wĩra thaa 8 ngĩhoya rũtha nĩ ngũthiĩ kũruta mũtumia thibitarĩ hero kijana sawa gĩthiĩ nĩ kũrĩa ndagĩthire rĩ ngĩkora ndaratangĩkĩrwo kwĩnao me thutha wao nĩ mararekererio rĩmwe ũngĩ ũtarĩ ũrarekererio niĩ ngĩkĩrwo mbirũ kwarĩ kĩndũ thaa 10 rĩu ngĩrwo mbirũ nĩ ya 8,000 mũhuko wakwa na ngiri cigana 5 ndahũrĩra baba thimũ nĩ ĩretana no ndangĩoya nĩ thũku ndahũrĩra mami nĩ mteja wekire atĩa na ihenya chap chap ngĩhũrĩra andũ arĩa othe mena mathirĩ makwa marahe excuse ngĩtukanĩrwo hai rĩu nĩ kĩ gũkũ kũrathi rĩu last option ĩu yakwa piũ rĩu ngĩhũrĩra ũngĩ best yangu yakwa ya ngombagĩra mbia kĩnja nĩ thaa ici ndatũmĩrwo mbia nĩ PayPal ciake ciumaga US goka timũtũmĩre mbia hai rĩu last option yakwa rĩu piũ ngĩona gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia nake mũtumia na thimũ ena mbia thimũ-inĩ yake no akĩ ciake cikĩrĩ kũu citirĩ kũu tondũ ciarĩ na ngia tũ thimũ-inĩ na we wĩna 5 kũu icio nĩ 8 no ndĩramenya ndĩrenda mbia ai ngĩona rĩu haha rĩ last option ndĩkehũrĩra mami mathainĩ rũrĩ mamu wa mũtumia ngĩmwĩra kũrathi kijana ũcio ũrenda kethi ngũikĩria oro rĩu agĩtũma sister yake mũnini iria akĩnjikĩria ngĩrĩha thibitarĩ ndarĩha makĩambia atĩ kũu tondũ ndarĩha rĩu matienda kũnjũgũrikia ihenya ngĩruta bunjo makĩnjugurikia ihenya kũigana bunjo ĩrĩa ndaruta tondũ ndamete rĩu mũkũnyona TV-inĩ cia thaa news cia thaa nĩ mũkũnyona TV-inĩ ũmũthĩ makũnjugurikia rĩu nĩ manjugurikiire na mũtumia akiuma thibitarĩ akĩrũgia nĩ mandagĩtarĩ ũngĩgate mũthuri ũyũ wate mũndũ wa bata mũno rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ how have you yani maica maku makoretwo mahana atĩa kuma wahikania wĩ student okay ni maica makwa nguga ndĩ student rĩ ndaigua ndĩ comfortable tondũ ndĩ college ya iritu no maranyenda no akura wa Friday akinya weekend twende kwako kama twende twakinya harĩa thĩ rĩ gate-inĩ kama haye mwarimu nĩ akũnjĩtĩte ndinarikana ngaco mũitu nake agakorwo athiĩ we ũgacoka ũkarikana nĩkĩ niĩ ndacoka thutha nĩkenda mũtumia nyũmba ndirĩ twara mũirĩtu nyũmba ũkĩũrĩra ngũri rĩu niĩ ndakĩũrĩra no ndake ndamenya ndĩrorĩra ngũri we mũkiwara kugo ndũgwĩcirĩtie ũguo nĩ ndĩramenya ndĩreka no aingĩ matiũĩ nĩ hikanĩtie no amwe nĩ moĩ nĩ hikanĩtie nginya arimũ amwe nĩ moĩ nĩ ndahikanĩtie so ndaumaganga twakinya ũngĩtiraga mwe thiaga nĩ ngũka mwarimu nĩ akũnjĩtĩte akora nĩ athire niĩ ngainũka gwakwa tondũ ndagwĩte rĩu ndikachiti my wife that is tondũ niĩ kuma ndamũingĩririe gwakwa nyũmba ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ njĩtoka nje ndoa yangu tondũ wa wendo ũrĩa anyonagia na wendo ndĩmuonagia nĩkĩ kĩu gĩatũmire wendo wanyu tuĩke atĩ nĩ gũkũra kuma mwĩ secondary school nginya hau mũkinyĩte wendo itũ kĩndũ kĩa mbere ingiuga mũtumia wakwa nĩ yani ndarora kĩrĩa nĩ anyendete mũno kuma tũrĩ anini-inĩ harĩa tondũ nĩ anjĩrire njenjie na ngĩcenjia mĩtugo-inĩ ĩyo ũndũ ũcio nĩ gwatũmire niĩ hakwa ndĩmwende tondũ nĩ aruta waganu-inĩ na ciugo no ndarandiga irio mũitũ arĩa kũndiga nĩkĩ ona ngĩkaga ũguo
thina ucio ni wendo hau ni ndamenyire what love means alafu ndina gathina ni arandeithia ndenda mbia ci fulani na ndina kiwango fulani ndamwiraga akanjĩra icio ingĩ nĩgũkuongerera na akanyongerera akĩona mũndũ nĩ andeithia thĩna-inĩ wa na ndamũteithia mathĩna-inĩ make tũkorwo nĩ tũbondirio mĩaka wĩikarĩte kĩhiko mĩaka igana kuma twamenyanire kana kuma mwahikania kũhikania nĩ mwaka wa kerĩ how marriage yanyu ihana atĩa it is so sweet tondũ ndĩna kahĩĩ nĩ anjĩrĩte kahĩĩ Naishi kadi kũhũra wania maica nĩ mega na maica nĩ mega mathi na mbere na maikara nyũmba kuma ndamũhikirie actually niĩ nĩ niĩ rĩu thiaga hustle tokĩa niĩ ndekire kĩgeranio gĩakwa mweri wa gatandatũ gĩa kũ graduate rĩu ndigĩte kũ graduate rĩu kwĩna andũ maigaga atĩ andũ matingĩenda na primary na moke mahikanie how did you manage to stick together okay ithe twastikire together nĩ gũkorwo na bond ĩyo ya love alafu ni kwao nĩ njũĩkaine gwitũ nĩ oĩkaine so ilikuwa yani let's say wendo witũ yani wa mbere harĩa thĩ woka na stairs nĩ tũramenyekana gũkũ tũramenyekana kũrĩa alafu bado tutiahenanagia na gũkũ kana mũndũ kũhenia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩweraga mamwĩraga ma ndamwĩraga ma na kinya njĩraga ma to nginya korwo nĩ aigua ndathi kuona Kaimenyi na ngiuma gwitũ ndera mami ũmũthĩ mũndũ kanjethe gũkagĩra fulani hena handũ ndathiĩ niĩ ndiamwĩta ndathi kwa Abui kanja nĩ sawa sawa niĩ ndagĩthiagia tũgakora baba hau tũkateretanga no mũthenya wa mbere ndambĩte ngatense baba waikarĩte haha na haha o tũkĩrĩaga irio nini ciakwa citiakinyire nĩ gũtense no baba tũkĩmenya na ũguo tũkĩendana na twacemana nake bara kanjĩra irio mũthĩ gũtarĩ ũrathiĩ kuona Wambui ndakĩheo rũtha ngagĩteng'era ati rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũkambĩrĩria rũgano hau nĩgetha rĩrĩ nĩgetha tũrehere Wambui nĩgetha atũhe rũgano rũu rwĩ ruothe nake tuigue part yake thaa ici nĩkĩ ũreka mũtũrĩre-inĩ waku thaa ici niĩ hakaga rangi ma apartment-inĩ ũguo kana harĩa ndakĩona that's what I do for my living yeah as I'm waiting for my graduation na no ũrathi mathukuru maku ũguo we wow ũcio nĩ ũhoro wa magegania mũno no arathi na mbere na gũthoma na no arathi na mbere gũkorwo akĩiga family yake wega you know we no ũngĩheo wĩra wa kũhaka rangi no ũhote kũhaka rangi niĩ ndĩ thaa ici am a perfect painter yeah kabisa okay mwĩroreri wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua Kaimenyi angĩkorwo wĩ hau ũguo na wĩna wĩra na no wende kũrutĩrwo wĩra wa gũkorwo ũkĩhakĩrwo rangi Kaimenyi is here nĩgetha kũrutĩre wĩra ũcio o ũguo raiga he is a student na student nĩ ahikanĩtie ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ thĩinĩ wa kĩhiko na wakiuga kĩhiko makĩambanĩrĩirie marĩ o form 3 ni form 3 form 3 na mahotete gũkorwo magĩtũra kwenda angĩ maiga atĩ hiko itingĩtũra no gĩkĩ nĩ gũgĩtũra nĩ tondũ wa mwathani mũndũ angĩenda gũkũhe wĩra wa rangi kana agũsupport ũngĩenda akũheana namba ĩrĩkũ no nyona namba ya 0727233594 na yothe ina nginya WhatsApp na kule Facebook no nyone kwa Prince Kaime. That's what I call myself kwa Facebook. Namba yaku ni 0727233594 yeah. Mundu ina kawira karangi mahoe wira mundu na kaira karangi hau uguo agira nginya kuni support for my living no gene muno toni ni nyendete kwirutira wira wa moko makwa ni ngenagirira Ngai tondu ni ahete mutumia na githomo hamwe na ngahota gukonka mau mothe ndoke hiko-inĩ na maica maya maritũ-inĩ tongia tata ici no ndĩrĩhagira nyũmba na ndi student na family yaku no ũramĩtĩkĩra kĩa na ngatekĩra family yako kĩa yeah. Okay, thank you, that's so wonderful. Na horo ũcio nĩ wa bata mũno na no arathi na mbere kũrũgamĩrĩra family yake. Thank you, nĩ hĩndĩ wengĩ nĩ tũkahota kwarangia na tote ũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Congratulations, that was wonderful. Nĩ ũkorwo na Ngai. Amen. Thank you. Thank you, tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ro twanite hamwe na ithu. Gwiraga rimwe ng'ano mundu ni athikagiriria no kaigua maundu mahanĩka mũhuro ũyũ wa riũa onake twenda kũheana mweke wa mundu guthikiriria uhoro o ũrĩa ũrĩ
no wagithikire kimenyi ni wakorwo kiigua na nĩ bagatukurikania ati Promitos Sacco no marathi na mbeko magikuririkania ti wega guikara ugikomboraga nyumba ni wega uikare na gundu gwaku tondu marakwira Promitos Sacco marakwira urabatara ukorwo wina kieya wakorwo wina kieya ugathi ukamirenda gwakira nyumba ya bedroom imwe bedroom igiri bedroom ithatu bedroom ithano wathi kuri mugatara na mbeca mwatara na mbeca mukene uririhaga mbeca cigano na mbeca ciganona magaka nyumba thiini wa kiini giaku thutha wa mweri umwe kana meri iri kana meri itatu kuringana yarika ukaingira nyumba yaku mbeca icio urarihaga rentiri ukarihaga Promitos Sacco oro mweri thutha wa moko makana miaka iri nyumba igakorwo yaku ninge korwo nje ya bũrũri nĩtenyera yaku nukorwo kenda gwaka nyumba marakwira wĩtĩkĩre kwaniria hamwe nao nigetha ukorwo ugiakirwo nyumba iyo na uhote gukorwo ugiteithika na njira ya mwanya ngwiraga no nemo ukorwo hinya maya me mothe no nĩwega gukorwo kĩrĩ na Promitos Sacco kwetukia namba ici rahĩtũka thiini wa screen yaku umorie ciũria nyingĩ makiri iyo ringikorwo ngikwira nigetha mahote gukorwo megucokerie na njira ya mwanya na njira ya kihoto na njira ndikiri muno tugagucokerie ngatho cia mwanya ni tondu thiite na mbeko gutu support na hau tukinyete tugakwira asanti ngai akũrathime na gwĩke wega tuonane hĩndĩ wengi ni njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Thank you, see you next time.